na bite ya SMS kina Herodoris and DJ. Leo mko top sana, mko na energy, nicheze moja ya Hezedongo. Ni mama Alvin ambaka again. Pastor akikam, muulize mtu anajuanga aje sauti ya Mungu. Narvi, niashoka. Niashoka, nare da kumenya. Modo igu wagati ya sauti ya gai. Modo igu wagati ya gai ya kuthikiriria. For example, diaku kito diaku kuthikiriria. No gai aragi ya dhuruke, romatidio ya mwagabo wa gai ni kiwoke yake. Ugemea kiwoke ya gai, gai gushu ya ketu wako walia. Agira kiko ineke, kiko inege yake. Na odoo, mwagabo wa uge igua, na droa tuwala na kiwoke ya gai, tiwa gai. So wabi umenye kiwoke ya gai. Yes. Mama Alvin haria hoze okere guki hoka ni waigwa macokio makupasta ni agutariria o orowega harorathi na bena guterorera ngui kiria tutumwena wa Facebook at Ziwa TV live o hana boito SMS 0782552817 gifuwa mugwaja inyanya igere ithano ithano inyanya emwe mugwaja ruka hidaga kagwenda he mutugeteri wito atohujerie atohe kiwo kia muthenye wao muthe nigetha kurwa giturathima. Thank you muno, muthikiria karibu sana, tuthume kio keke muthenya wa muthe na jira yoku he. Na afangite ukuthomera Romans 8 and verse 28, aroma inyanya, laini ya 28, ukuthomera na githogo, joke gutaulire kahora, gutaulire na gikuyu. Na oni guwa babi yuwaga, in Romans 8, verse 28, ikagwatirire, ikagwachigoshi, na nishigoshi ya fata muno, na niwega ushigwe, na shigukwere ya kiradhimo. And we know that God causes all things to work for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Tothoma Romans 8:28. And we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Mthikiria wakwa na mwereru wa Ziwa TV, karibu sana. Aroma inyanya 28 ile ugatirire ati na nitoe ati maudu mothe marutithe na gia wira kwa wega kuri aria medetwo ni ngai na kuri aria metitwo kuringana na gitumi kia ngai na bible no yakwa ya githungu ri yauga kigo kia fata muno igwa ati ngai ni atumaga maudu mothe marute wira kwa wega ati ngai ni atumaga maudu mothe marute wira kwa wega ndakuga tiriri we wanaruga keki ri keki irugo na indo ici gobudi ko nego gweta ciothe kana gwete nuthi yacio keki irugagwo na mutu haria kando hena matumbi hena baking powder na hena ingredients ingi ciothe ta sukari ona cumbi ona caradin gweda wa ibiceno ha hena mutu wa ngano hena cumbi hena sukari na hena baking powder na ingredients ingi ciothe ungirwo uri baking powder eike ri nego guthukira ungirwo uri sukari we wike ri nego guthukira ungirwo oye cumbi ucio uri we ike nego guthukira ungirwo ati oye caradin cia keki ucirie nicigo guthukira no riria mundu witagwo cook kana mundu ucio witagwo chef kana professional ucio oya mutu ucio no e baking powder no e cumbi na sukari na caradin cio ciothe acitukanie acitukanie oye matube atukanie acoke acige thini wa oven acie mahinda maiganona aige ucio mahinda maiganona ri akamigarura arigia kumigarura ri akamendeka cia keki yambe ihumuke yahumuka ri ikarengwo wega ukaheo riu ni ukumiria iko ina cama ni uko kwina celebration na gutiri mundu uguthukirwo ni keki yo no riria mutu wi wike ri na sukari we wike ri na baking powder ike ndungicihuthira ni poisonous no ungicitukania chetukoni ni a professional what happens is keki ni koina shama na ko kwina celebration muture witu ri uhuona keki yo ni kugatiri ri bible gati na moma undu mothe ri ngai ni atumaga marutenie wira kwa wega muture witu ri tukona maundu maratu ha maithori tukona maundu maratu ya gikeno tukona maundu maratu ya kiha ndare kwiri tuguwaga ni kwende tuhotagwo ni kwende tuiguaga urungoro ni kwende tukiguaga twina marakara na tukagira maundu mega na moru marito na mahotho tukabata irima tuigukame ikuruko muturi uyu ri ndukona undu mwetu ndukona undu mwete mwega hingo ciothe na kwawe na maundu moru ati hingo ciothe muturi ni uri nduma na muturi ri ni uri utheri ni kuri uhiki na ni kuri mathiko
na kwigucero ciana gugucero gwa ciana twakenerera tukogangia mithano cia kahi na nyanga cia kairitu ni turi graduation muturire uyu ri ukona maundu very diverse ukona maundu very different na urathikiriria ri ni gwendo menyo guo muturire uyu ri ndukotu na maundu mahuthu nuri maundu marito nuri maundu mena maithori nuri maundu mena gikeno muturire ni combination ya maundu maingi na urathikiriria muturire waku naguo ri ni combination ya maundu maingi no turwa tene biblia ati ngai ni atumaga na kiu ni iyo ni tuga the keyword ati ngai ni atumaga riu ngai ri niwe professional ndani wa professional wa riri wa kuoya mutu na kuoya baking powder na kuoya filifili na kuoya sukari na kuoya shube na kuoya indo ciothe agacitukania riu tubatie gwika ri ni kuoya indo cio ciothe tugatwarira murugi murugi wake kie no ri ni ngai uri utumaga maundu mothe marute wira kwa wega rĩa woya mũtũrĩre waku ũgatwarĩra ngai ngai nĩ ahotaga gũtukania maũndũ macio na keki ĩyo rĩ ĩgakorwo ĩ keki njega rĩrĩa woya ruo rwaku rĩa woya marakara maku rĩa woya thĩna waku na mbara ciaku maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa moru ũkanengera ngai ũkaĩhokera ngai mũtũrĩre waku ũkehoke ngai mathĩna maku ngai nĩ ahotaga gũtukania na gũtũma maũndũ maya mothe rĩ maute wĩra kwa wega tondũ ngai nĩ akwendete na ngai ena gĩtũmi ngora kuga ũndũ wa mbere mũthenya wa ũmũthĩ ta kwĩkarwo na kau mbibuga atĩrĩrĩ all things works for good to them that loves God and to them that are called according to his purpose he kiugo gĩtagwo purpose kĩa gwetwo hau purpose nĩ kuga atĩrĩrĩ ngai ndangĩreka thĩna ũgũkore kana ruo rũgũkore kana mbara ĩgũkore kana mũrimũ ũgũkore hatarĩ gĩtũmi mathĩna maitũ mothe rĩ makoragwo me purpose driven ngai angĩkũreha thĩna akũrehagĩra because hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thĩna ũcio gũkore na rĩrĩa woya mathĩna macio watwarĩra ngai rĩ nĩ ũkamenya gĩtũmi kĩu ũmũthĩ ndĩna karũgano ndĩra gũkũhe na karũgano gaka niĩ kananyũmĩrĩria kuma matukũ maya ma covid nĩ kananyũmĩrĩria mũno na nĩ bodyguard ya mũthamaki watũragwo mwĩraga atĩrĩrĩ mũthamaki maũndũ mothe rĩ mahanĩkaga kwa wega maũndũ mothe rĩ mahanĩkaga kwa wega mũthenya ũmwe rĩ nĩ mathire kũhĩta na bodyguard ĩno ya mũthamaki rĩ ĩgĩkuwa mĩcare na ĩgĩkuwa ngo na ĩgĩkuwa indo cia kwĩgitĩra na rĩrĩa mathire kũhĩta rĩ nĩ kwaumĩrire mũrũthi naguo mũrũthi ũyũ rĩ ũkĩhara mũthamaki no kande ĩno ĩkĩhiũka mũno na ĩkĩũraga na mũthamaki ũcio nĩ arakarire mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ we ũtũmĩtwo ũngitĩre nĩkĩo gĩatũma ũreke mũrũthi ũcio ũhare guoko na ũhare mwĩrĩ na rĩu ndagĩa na ironda akĩmwĩra mũthamaki maũndũ mothe rĩ marutaga wĩra kwa wega na rĩrĩa macokire mũciĩ rĩ what happened was mũthamaki nĩ arakarire mũno nĩ kwa kũgitĩrwo akĩoya mũndũ ũcio na akĩmũhingĩra njera arĩkia kũmũhingĩra njera rĩ mũthamaki rĩ nĩ acokire agĩcoka mũtitũ o ũcio na hingo ĩyo rĩ agĩthiĩ wike tondũ mũmũgitĩri rĩ e njera rĩrĩa athire rĩ nĩ acemanirie na andũ aya metagwo cannibals andũ aya marĩanaga makĩmũnyita na makĩmũtũra gatatĩ ka mũtitũ atĩ mamũrute igongona kwĩ ngai ciao mamũrute igongona kwĩ ngai ciao rĩ macoke makĩmũrĩe rĩrĩa mamũrutire nguo rĩ makĩra mũthamaki rĩ ena irema ngai ciao citingĩtĩkĩra igongona rĩna irema koguo makĩra mũthamaki koguo cokia nguo ciaku inũka so akĩinũka rĩrĩa ainũkire rĩ nĩaugire mũndũ ũcio bodyguard yake rĩ yohorwo akĩmwe karũgano kau akĩmwĩra atĩrĩrĩ bodyguard kĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩndakwĩraga atĩrĩrĩ maũndũ mothe marutaga wĩra kwa wega irema icio wakũrũrirwo nacio nĩ mũrũthi rĩ nĩcio ciatũma wage kũrĩo na wage kũrutwo igongona na ũragwo akiuga atĩrĩ na hau nĩma maũndũ mothe rĩ marutaga wĩra kwa wega mũthamaki ũcio akĩra bodyguard yake akĩmũria atĩrĩrĩ nawe rĩ nĩkĩĩ gĩatũmire ngũikie njera angĩkorwo maũndũ mothe marutaga wĩra kwa wega rĩ nawe rĩ nĩkĩĩ gĩatũmire ngũikie njera na nĩ kũndeithia wendaga kũndeithia na warĩ innocent nake bodyguard ĩkĩmũcokeria atĩrĩrĩ mũthamaki maũndũ mothe marutaga wĩra kwa wega tũngĩarĩ nawe mũthenya ũcio niĩ mwĩrĩ wakwa ndũrĩ kĩrema na mwĩrĩ wakwa ndũrĩ kĩrema rĩ niĩ nĩngĩarutirwo igongona na ndĩo ithenya rĩaku na kũu mũthenya ũcio rĩ makĩadopt motto ĩyo atĩ maũndũ mothe rĩ marutaga wĩra kwa wega mũndũ ũkũre mũhingĩre njera nĩ kwagiririe athiĩ mũtitũ na anyitwo na arĩo nake mũthamaki rĩ gũkorwo na irema iria arutire kuma kwĩ mũrũthi rĩ nĩ ciagiririe nake arutwo igongona rĩu rĩ nĩ tũtetagia ngai na tũkanegena tũkauga atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩatũmire ngai arekererie mũrũthi ũhare nĩkĩĩ gĩatũmire thĩna ũngore no ngai arakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũthikĩria wakwa maũndũ mothe marutaga wĩra kwa wega thaa ici rĩ no twage kũmenya gĩtũmi gĩa thĩna ũcio
Thaici ri no twae kumenya gitumi kia covid itukore. Thaici ri no twae kumenya gitumi kia we ukotari wira thaici. Thaici ri no twae kumenya 1 2 3. No gura undu mwe maundu mothe mautaga wira kwa wega. Hindi ya bombrasi ya miaka mihetuku ya hanikire mweri utoyo wito mweri wa August back 1997. 1998 ni kuri undu wa hanikire. This is what happened. Ni kuri mundu wa futetwo wira kou kwa bomirwo. Kwoguo ria bomu yokire ri dari kuo. Riu ri ngi mundu cina tatagia ngai atiriri, wareka futwo wira niki. No kumbiri ngia futetwo wira niguo gitirwo kuma kwi mutino wa bomu. Maundu mothe ri mautaga wira kwa wega. Muturire uyu ri wina maundu maritu maratukora. No ri atwahokera ngai miturire itu. Ya twatira ngai twatura ngai maithori maitu. Na thina ucio witu maundu macio ni makauta wira kwa wega. Ngwikira kuherwa no rwa Samson. Tondu Samson nake ri wa Bible ri ni acemanitie na muruthi o tura muthamaki ucio ri acemanitie na muruthi. Samson bibu gatiri mai na ciari yake. Na bibu gatiri ri ati makihitukira handu haina mugunda wa muthabibu na mathia gucaria muhiki mathia gutwa ruracio ni go Samson one muhiki. Ri makinye mugunda wa muthabibu ri ati muruthi mwithi na iyo ni wikoi na hinyo ria muingiri. Uki attack Samson. What ak Samson ile Samson babu ga roho wa ngai ayukigurira Samson. Samson ake utarura autarurire tongitarwa kagondu ngai akihe Samson hinya akiuraga muruthi na auraga muruthi ucio ri magithina mbere na rugendo ngwire ati jara thina mbere ria twathi handu ha goro ria twathi handu ha fata ria twathi mission ya fata riria ngai ra gitumina na miture itu kwi miruthi tukoraga kwi barash tukoraga riria urathi handu ungiteithika kuri muruthi ugagukora ringi urehuria tiri mathina mama makorete niki nikuona ni atiriri he na handu urathi hafata. Samson athi agucaria muhiki. Samson athi agucaria mutumia. Samson athi aga mission yari hafata muruthi ugiuka ni ucemanitie na bara ni ucemanitie na muruthi he na possibility he na handu urathi na ni haundu hafata nake ngoma ri nienda kurwa nawe. Abugo atiriri Samson magigithie gukiracio na magicoka riria macokaga ri Samson yakiwa atiriri rekeri haya keherini nyone ka ni nguona muruthi adoragire riria athire agikora muruthi ucio ni wakuire no njuki ciokite na cigathondeka mwatu hau na njuki icio ri cigathondeka uki. Samson yakiwa uki ucio akiucama akigoni muthaka muno agithie akiwa uki ucio akinegera aciari yake babugo atiriri muthenya mu Samson ni etire a Filisti akimahe thimo kana akimahe proverb akimahe atiriri na githungu out of the eater came something to eat, out of the strong came something sweet. Gobre go tawata na gikoyo ati kiu kiendaga kundia ri ni hagire na uki kana hagire na kindu ingiria no ucio wari na hinya muingi munenda akunjuraga ri ni haumire kindu kiai na cama kiu kiu ni gia fata muno ati kindu kiu gitumitwo gikienda gukuria kindu kiu ri no haume uki bari gukorete ri no irehe kirathimo mundu ucio mothe urangirira marito ri ngai no amagarure na no marute wira kwa wega muruthi ucio ukite kuria Samson no wamureheire irio wamureheire mugate wamureheire uki bari ucio ciothe urarwa ri ni cigukurehera kirathimo kundu gakue ngoro ngai ni araguthondekera uira nau ni ngurikia nao mundu ucio mothe uragerera ri mena gitumi na ngai ri ni araguthondekera uira muthenya umwe ri ukarugwa mabere ya andu umere atiriri kuri thina ndatoririe na ni ukomeriria mundu ungi kwi murimu ngai ahoniririe na ni ukomeriria mundu ungi ni ukiraga andu atiriri ngai ahonanagia ngai ateithanagia ngai ahingũraga mirango ngai aheanaga mbeca tondu wariri ana gwikira maundu macio ni ukiraga andu atiriri ngai ahingũraga murango tondu murango waku wari muhinge agicoka akikuhingũra agikuhingũrira ngwenda uinuke na kiugo giki kana utindio na kiugo giki ati maundu macio mothe turagerera mena gitumi mautaga wira kwa wega na ngai ri ni araguthondekera uira kundu gakue ngoro na ndugatiganirie na ndukoregete tari hamwe nawe tunengere ngai miturire itu tunengere ngai mathina maitu atukanie maria maruru na maria mega atukanie cumbi na atukanie cukari atukanie mutu atukanie na baking powder atukanie matumbi na ndeka ya mwico ri keki ino ni kuhia na ni yagwetira keki ihie na ni yagwetira keki garuru rigiroria atiri thino wakwa agite guthira niki ihi uhite mwena umwe ngai aenda uhie mwena uria ungi ndungiria keki itahite wega no ndu wa mwico njuge atiri ri keki yarikia kuhia ri andu rigwitana metanaga ukagia na birthday party ukagia na graduation party na keki ikariyo ndakuga atiri ri muthenya umwe ri keki yaku ni kariyo na andu ri ni makugwatira mundu ucio ri ni mundu wa ngai na mundu ucio ri ngai ni amuteithitie na mundu ucio ri ngai ni amurathimite niki tondu ni magucama celebration no ikahanika turagira through challenges acio turagerera na but at the end of the day kwagia na congratulations
gukagia na celebration twa turi mathina ma turatoria koguo ri maundu mothe mautawira kwa wega na ria mucori ni wakagia na uira na gukagia na celebration nukiro congratulation tondu ariri ni utoretie turi kirugo faulu akiuga agatiriri na tumenya atiriri ngai ni atumaga maundu mothe marute wira kwa wega kuri aria medete ngai na kuri aria metitwo na gitumikia ngai ngai ni akwendete nena gitumi na muturire waku na kuma maundu mothe ri mekuruta wira kwa wega lakini tuhoye mwathe ndahoera muthikiria wakwa ucio ugitandaini enaruo ucio futetwo wira ucio wina thina wake wa mucie ucio utarikiria ngiria hwaini ni ndamuhoera guko gwaku kugeiguru riake acio marwarite mahone no mahe uira acio mararwa bara umahe hotani na ni makomeriria andu angi ni twa kwihokera miturire yao na ni twa kuria mwathani maundu macio mothe maragerera marute wira kwa wega ed product ya mathina macio mothe mwathani reke makagia na uira reke magakungwira na reke makakugoca tondu ni umuha ni mahotaneire reke ndamarathimithia kwende matuthikiria mwathani na mena mafata fata ucio mwathe twa kunengera ucemanie na mafata mao kuringana na utonga waku uria wi thiini wa Kristo Jesu ni twarathimithia mundu wothe watuthikiriria ni twarathimithia kaburi na Ziwa TV twahoya mwathani kiwa kugithira mbere gutherema na ni thiini wa twa Jesu ni twahoya na ni twetekia amen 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 gakihoka mureri wa Ziwa TV haria hothe ukiri kiugo kia umuthi ni giakoro gigia gukurathima mwana wa Facebook gakiona mundu ugwitwo Safida arauga blessed present mundu ugwitwo Alex Karanja arauga present from Thika Dennis K ithiga kauga well present at Runda Qatar Embassy mundu nake ugwitwo mukorogo John wa Elementaita kauga a present mukorogo dia shoka mukorogo dia shoka back ndi tuli amikorogo ne shabe kiwi to nambe mwe okay. Nuno nginya agakiingira guku nigetha akorwa gitwirorera ina kista video ni wawi umiririe na ndamugeithia muno sabia ndi muini na ni mwata wakwa ndamugeithia muno ndu aguthikiriria na thina mbere gukiina na muri kimwitaine Niokete ndiagicoke. Sabida haria hothe okiringa kihoka ni waiguo ria pastor auga ru pastor ni undu wa matha ukeka naga kogeithia ndu eri atato. Oho mudu agenda uko amukirangi kwa mukira na jairiko tuthi tugithia bethe muthe twi na etago surprise artist. Surprise. Ukagithomo gya thamo gwanja na ukesande service tugi kiyoka ngai hamwe ndagithia andu othe a New Morning Christian Fellowship na andu othe a Kingdom Leadership Bible College tushamanie kanithaini na tushamanie rancha na tushamanie Bible School Rumu rari ngiririkani ate ihinda ni ria kinya riria tugukorwo tugikurehera surprise artist koguo ndugagikorwo githiora mitambo ngirikane na baita SMS ni 0782552817 ngifumu gwanja inyanya igire ithano ithano igire inyanya imwe mugwanja oho mwana wa Facebook uratwa mukira wega Aziwa Facebook live koguo no wigire ku tutumira macokio maku tu uratwera wiha na nuri boru ku ungienda tuguthake riu tukwamba tuikirie oro hanini no ndugagikorwo githiora